Dagota. Ota kofisi ya kawaida. Muheo churu. Na mikoro ya ngima. Mikoro ya ngima. Na ngima yonyene. Uni ironekire. Not an office ogi. Ndangĩcokio tekĩtwo, you know, reorientation. Yes. Meciria macoke back to service. Yes. Achokio service nginya training rĩu fresh. No nĩ agĩcemanĩtie na civilian cikĩmũthũkia kĩ? Ikĩmũthũkia hakiri. So that officer dog was found. Na ameweza kujiunga na kikosi. Tena. Yes. Nake no akĩigirwo ambe akĩheagwo irio. Yes. Atũtĩrĩrio irio acokie hinya. Tondũ rĩu thaa ici rĩ ti mũthigari ũngĩhota kũruta wĩra ũrĩa gũbataraine. Na ingĩenda mũno kũmenya aronekire ku na nĩ kwao. Tondũ ko kwa mũndũ aronekire rĩ nĩ ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ athiĩte Kahenya. Kana ũrĩrĩro. Yes. Tondũ Ngui nĩ twamũire value yayo nĩ 500. Yes. But it was found. Kodi aronekire ni wega. Ni watu wakulima sasa tunaweza pumua baba. Umbo inaweza fanya watu wakibishwe sana. Hiyo Rex hapa ilikuwa ametuuzia uoga baba. Jeti baba imeleta sinda pa. Tu kwa hata tunapata usingizi. Unasikia tu kuku nje wanatafuta umbwa. No kangarague nako. Jeti. Nembo tutonogera mbaru ri. Dai tofa utina civilian. Lo akiona Ngui no Ngui. Ngui. Ndio na mũthigari ũngĩmũhutia no kũhĩnja. Yes. Rĩu nĩrakĩonekire. Meweza kujiunga na kikosi. That can be authoritatively reported. It was actually found roaming around the areas. Iyo na birethero nginya veterinary. Wacio. Na makirore wega tondũ kwĩ Ngui nacio. Ndio nacio Ngui no ire intelligence yacio. Kwĩ Ngui ĩkĩigua nĩ kũrethanwo ĩtĩke rĩtwa rĩu. Ethori boega. Yes. No andu na turi oge muno. We are the pyramid ya intelligence. We are the highest. Yes. No iwa mundu retikaritwo ria mundu kundu kurario ri. Nendie. Ukamwena uyu. Niwe rethwa. Yes. Eura okono ya itura. Era tekira retwa riene. Kweto no jeti. Raruta rurimi. Maikara na marigwo niki itaranungira kire batie kunungira. Makari rero enungira suitcase igwe kana ina mihadarati. Eka kwa suitcase ni imwe. Mahingura makora ni nyama. Kana matumbo. Makwani lakini weli jeti ini jeti ile tu weli ini jeti ile jet ni nyitete ritwa ni korea thina no Ngui cia borithi cieka ogu kaundu kau ni ka Ngui cia kiria cia meci kau iyo ni mitugo ya maimba na eka ogu nigetha igukenie umenyurire kiria uraria Niko hita ngima. Ngui ya borithi ndukaiwe kiamba. Ya trained officers. Yes. Mujeti akirorwo. Ndakorwo irari tomia mundu. Iretika. Kanona aria mareretwo mumenye mwa ucoka nake guku mutigacoke. Marakionie mundu mwana marakiga yo jeti. Uka. Ajeti. Ukuwa jeria na utha ici were wi wa bande. Na memenya wi jeti. We jeti we. Kayo. Abe kone una wa bande ari yao. No ici ngine ciuyu. Ecimenya Ngui itari ya kikosi. Yes. Zicemanie. Yes. Chimera. We tujui sana lakini tuoni hatukutambui.
Ironekire. He's back in the forces. Ndigakorwo nĩ ironekire. Matano maitũ morĩte ũguo ningĩ tũtingĩkena. Mau icio nĩ mbia nyingĩ. Ona gũtuĩka ngĩona mũgũri endio tũtingĩrwo. Ĩra 10 na 36.